Mwareke kuma oguo roho anga ndutigagwo ku asa tondu it has to be in your hearts roho wa Ngai no nginya wikaraga theinie wa andu nduikaraga building na mite-ini yes wikaraga theinie wa andu yes koguo ukarugama wikara ndukarugama na mchungaji wau tukimwiraga wendirie buroti akiria kana adireke mwathani nekio nie ndara karire ne tondu atwarire mbia ikirio ati ndendirie buroti yakwa nginyita ri igongona ati angari aki ati angari akweherania kana ndu yes no you know those things but what happens in these churches yes when we ukana directwo we na wonererio njira nigetha umenye mukuiguithania ati na Kristo na Ngai waku mukuiguithania ati ukumumenya na njira iriku yes that's the problem and kiatu maturagio na magongona yes ukira kwa nyitire TV imagine mundu akwira nyitire TV no ige maitho girimi no yo safi mitambo ya kama imekauka mwingine geto man Simon nina nigeto kata toka kuhomoka thieta kina kuria kiria kuria mau Jays na ku di hari inaga no tucemanaga nake mwene ya ma bypass very good no ginya korwo ma area macio mo kunyagira ngita ni ndo witigera ciana ni irakiria ni ndamba kuma kuria gwaitu ona mukuru waini ekora mukuru-ini ekanda itamenya kuria acokire kiria ona indira korwo boka magicoke kingira underground kiambiria mabiacara ma manene etagwata aini tarwebo ndigana etagwo Njoroge aini tarwebo etagwo handu hau Njoroge yari watetu ini ta aigete muiki ucio ndamwonirie maundu gitigera kanda cia tetu etagwo Njoroge na maundu andu wenda gwitigirwo andu wenda gwitigirwo reke ngwira muthuri yes mundu wirigite kunjira na ndi athekirie muno mundu ucio ndi angenirie muno akanjira atiriri ndeikara na guku itekwenda gutinda ngigweta no ni uki kundu kuria gugikoragwo ni ati ni ukoraga ati we ni wikaraga haria kanyumba gaku ga gukombora na he mundu ngina kuikara ha kanyumba gake ga gukombora na ungi na kuikara ha kanyumba gake ga gukombora na ni ukoraga ringi na ringi andu acio by the way mena ka freedom keho ato ringi ni gukora ati mundu ucio ni kuiga ndo cia keigire kana ndo ithatu akahandira manyeni hau uguo ikindu kia muthemba ucio na no ari gituaga na muferethi ni communal na ni area icio by the kuingina kwa kwina nginya nguku ni maigite nginya nguku andu acio uguo niguo magigite kuria ikaraga maigite nginya chicken na ni mundu wa sawa mundu sawa muno tondu hindi yo ni wanake-ini wake na ni ahotete kugia na kindu gitagwo ni igite nguku ciake hau akorwo na kiaga na akaiga nguku no ni nguku iria cia kuhingurirwo itagwo free range oneyo ni hinguragirwo iga kati gacoka igage wacoka na wiko rukuinge nyona by the ona ruiro town ugithira haria borithi ri ona nguku bara ukarigwa imanete naku na tie mwe urona njogota igiri miera tena na tucui cie bara by the ukariga gwati guku na nyumba ciothe ni cia ukombora ri nguku cia umaku nguku cigikorwo ciumite ni kuri andu mareithagia makona freeway icio mekuhota gwika uguo that's exactly what you have done na andu aria makomborete riu kuu no andu makiuaine na kaingi na kaingi ona mathia wira kundu kumwe no onaga ringi na ringi ni ukoraga ringi njamba icio ringi ni cia muthanga ngako ikomborete kundu kumwe njamba icio ni cia Kware ikomborete kundu kumwe kaundu ka muthemba ucio kana andu himathiaga kubokera maundu ma muthemba ucio kwa no andu makiuaine riu muthenya umwe ri ainuka mathaa maria ainukire ri ainuka ri agikora muratawe we nake aumirire tene na ni kuruga areka atia araruga na tondu no magucagia kanyamu gaka rimwe na rimwe ri gaka ka karaikuri ithu ndwakona riu agigiciria no wega
akiruga ri mari hau magika maundu mao na fortunately by the korona ni njogo araruga na nguku araruga na mjeta ni njogo no angikora ni nguku reka atia araruga ni nguku araruga akimwira nguku akamwiria hite ri reke ngire kanyamu yuke tweka gete etukundage uyu nake kimwira atiriri ona ugiuka ri ukana na githiru na tunyeni haria we thiuka na ki na tunyeni agithia gitua tunyeni rwajita na agiuka na tu kwanja ruona niwe mutuhuri ume ruona mutuhura ume nigetha maria ki tunyeni na musike ni weriko anesa ugari rwanyita na ni uki igitheruka ri indi na kaiga ngio ciumaga mbere tigagituikange nitikorire kou na ngoro ndukikoroga maita meri-ini ri kou aca nirigutuikangira kou ino kamba ukarietha ukariruta that's exactly what they did makiruta ini na makiruta kaiga ngio na ngoro mbere ya maundu mothe and they ate and that was good that's a good thing handu atikiri ciana kana mutumia nio marakirugira na riu uyu uri ndaratindanira tondu wa riri ona ni ari nguku anyita ni ari nguku na me hau na ni megucoka maigirire nginya gakima wega akima ake hau uguo ni mahariria magikara thi wari kindu ati mathaa kenda makiria makiuma pa magicoka makigucia bangi wega andu acio mathire sawa me sawa etuge me sawa me cojo makiria story nginya thaa inya cia utuku anyita uyu akimwira riu reke thie ngeke atia niĩ ngagĩkome reke thiĩ ngakome nĩwanyita nake no hau akĩrĩ o hau no hau na kwanja ona ena mũtumia ti atĩ ndarĩ ũyũ nĩ ena mũtumia ũyũ mũrugi wa ngũkũ nĩwe ũtarĩ agĩgĩthiĩ na magĩkĩigĩrĩra na magĩkoma na magĩũkĩra the following day na agĩgĩikara akĩroka wĩra we na ũrĩa akĩroka wĩra na ũhoro ũgĩka atĩa wikara uguo muthenya uyu ungi ri akibozwa nake agituika ati ni oka tene oka tene ri muria mundu aikaraga njara hite ri akiambiriria riu gukirora nguku ciake agikia ritho akiona nguku atarona nguku atarona na marire iyo marire ki iyo marire nguku iyo kwa njamba ino manjara kwa marite akiambia weka mathabu make arakiona wega atiriri reke njeterere no kwa uria ikoragwo icerete agieterera nguku nwe kuma mathaa ma thaa 11 na nuthu nguku riu niguo cikĩingĩraga akĩambĩrĩria akĩona mwera wake ũcio ũngĩ tũcui rĩu atĩrĩrĩ njogoo rĩ eha hakiri ciake ingĩmwĩra atĩrĩrĩ ona nderĩgĩte kũigua ĩrio gũgĩka atĩa gũgĩkũgwo nĩwanyita nderĩgĩte kũigua njogoo yake ĩgĩka atĩa thikũ icio igĩrĩ ndaiguĩte njogoo yake ĩgĩkũga agĩeterera ũyũ na ngĩũria mũtumia ngĩmũria atĩ na njogoo rĩ we nĩwĩrĩgĩte kũmĩhingĩra mutumia akimwira ni thia kuhinga ciikite atia cingirite kuona nditinda ngirora kiria gi thiini no kuhinga ni no kuhinga agieterera uyu uke akiuka agithia akimukora kimuria njogo ngukwira twarite iyo ri warutite ku akimwira ndathinjite mwe nguku ciakwa wathĩnjĩte maya gũkũ ciaku tondũ rĩrĩ njogo yakwa rĩ ndiramĩona akĩmwĩra niĩ ona niĩ rĩ njogo yaku ndingĩkorwo niĩ njĩkĩte atĩa ndĩmĩonete no ndaiguĩte kwĩna kĩihũ kĩrarĩa ngũkũ gũkũ kana korwo kĩoi kĩmeithũkĩire kana nĩkĩo gĩkĩte atĩa kĩmeithũkĩire aya agĩtigana na ũhoro ũcio magĩikara thĩ tondũ rĩu ũhoro wa kĩrĩa nĩweka atĩ uhoro
wa jogoo no watiganwo naguo makimundia kidukuru eni makiambia kuikira o makiriaga story uyu ati akimwira atiriri we ngukwira twarire iyo ri ngukwira akirire yari yaku ati magathekai amwira kwanja ati we kwanja we warire kaiga ngio magathekai akimwira kijari ati amwira kijari aikirie mavuto agakena taki ati na ni maumire na toci na agithia akiona haria mavuto mari na agikua ati karuoya agioka nako ningi makiwacoka nyumba makamundia tawa-ini uguo ri magakenai na agithie akiinuka kwemuka kwemuka na agikoma the following day akiririkana atiriri hai na ni turaririe uhoro wake wa jogoo ile yakwa na ndirathio ndironio ki mavuto bas riu okire na uira he mundu uyu kimwira irari we ni uranjirie ni twarire ki jogoo yakwa anyita na twaria jogoo yakwa ri we ni urathire uranyonia nginya mavuto haria wateire mavuto uyu nake akimuria atiriri wera ukuria atiriri twamirite ri thiku inya thiru uguo ni uthiete kahinda ndikiuga ndithiete ni uthiete kahinda uguo turacirira kindu kiha orarie ni thiete adiaraira nde wiki twaraira nawe kama migaga ya gwekora kukatia nayo ukaria mundu akikuria turacirira kindu kiha ri ugicoka mwire atia ukamwira kira ngeka tuwikare no kinengere mo yaku tiageririe kurengera kono warire no uria ungiathinjire unjite kiandekire guthinjira mbere athinjire yaku ani utiri urithagia kukuhana ndukario nemu ringi tutingicira kindu gitari thiini waku we na kindu tutarona na we ni wakiriire we no ni uraigua nduri nakio urikura marikanirie uguo no haria riu hangeragia ni hau atiri manyua bangi amuhe uhoro wa jogoo yo ri mathekaga makagwa mari eri kamwira ona mavuto mena haria thutha makagira mavuto moga makamacina na gatawa magakenai I'm telling you Don't push back. Don't push back. amwe ni mambiria gukira magikaga atia magithiaga kiwa ni toka hiyo na guthece rorete kirima-ini amehengere ya mumunde ni ati ongea kiri ata kiri undu ungi simple yes na ithe to igongona ithe to mucingo na ndanakiona na ithe to mucingo ngai arie mucingo ronga hakiri undu ungi aza getia kimindo hau rehe eherau cio mundu onake nĩ aikarire
akimedunga Yes. irorete Mount Sinai ndi kuria yarorete kirima-ini kiriku kuria yarorete ndungo na akiambiriria gwika atia gukigongona Yes. akirekia uguo nake Samueli oka amuririe atiriri ni atia wikite. Yes, that was the question. Yes, ni atia wikite na no amwiririe atiriri no ukwirite ati Ngai ni akenagio ni magongona gukira wathiki. That was the simple question. Yes. Who told you? Yes. Na let me tell you, tuwe hau na hau niho tukoragwo turutithitio magongona na tukagia nginya na witikio tariu katha no ko witikitie ati PCA ni wega gutwara kwa Ngai kana orthodox ni wega gutwara kwa Ngai sai mwagetikia gathoreki ni wega ndwara kwa Ngai ni undu wa magongona maria wona magikwo kundu kuriku kou. No, let me tell you, you be amazed and surprised ati gutire dini ona imwe gakorwo igiconsider kuria kwa Ngai. Yes. Tukaigua gati agatoreki ukai mwana uyu Aza. Otire kindu ta kiu. Aza. JCM ukai mwana uyu Aza. Idio kai na goko gutire visio kai gotiga korona kindu ta kiu. Aza. Utasimama kidete roho waku ukiwa peke yako ngoro yaku na indo ndo karia mwathani ukimwira no ataithaga no na ndakurutagira mwathani ndakurutagira wira kanitha-ini waku akwire nie kiria batairio nikio ni ngoro yaku ni ngoro hehenjeku injetigiraga kana injetigirite na injathikagira. Simple. Ingine yote mama koragwo meriri ni mehaririria ni curtain racing. Yes. Let me tell you. The curtain racing. Kwari atikoragwo ndu uhoro wa maini igongona maini ni ngoro yaku. It is you. Yes. You. Let me tell you, ona mungiakira Ngai kanitho hana atia gutiri ko mukamutiga kou. Aca ati gutwike ati mwaka kanitha wa dhahabu na nyamu iria igamagia na mahiganga mahana atia mwarekia kuma uguo no anyita mwarekia kuma uguo roho wa Ngai ndutigagwo kou. Aca tondu it has to be in your hearts. Roho wa Ngai no nginya wikaraga thiini wa andu nduikaraga building na miti-ini. Yes, wikaraga thiini wa andu. Yes. Kwa ukarugama wewe kana ndukarugama na mchungaji waku hau tukimwiraga wendirie buroti akiria kana adireke mwathani nekio nie ndarakarire ni tondu atwarire mbia ikirio ati ndendirie buroti yakwa nginyita ri igongona ati angaria ati angaria kweherania kana ndu. Yes. I know you know those things, but what happens in these churches? Yes. When uwe ukanegirect-wo we na wonererio njira nigetha umenye mukuiguithania atia na Kristo na Ngai waku mukuiguithania atia ukumumenya na njira iriku. Yes, that's the problem. Yes. Na nikiandu maturagio na magongona. Yes. Ukira ko nyitire TV. Imagine mundu akwira unyitire TV. No ige maitho. Girimi no yo. Tazoko ngagwa ndo maiga uko kanitha ati ndukaingirwo twina freedom of worship. Oza tungimeta ki hinga iria njoru biu. Yes. Hinga iria njoru biu. Kuri maundu magu ukororwo by the way. Tondu let me tell you, tariu ndeto taici waiguire cia Shakahora no horo cio wakuga kanitha ndugeke atia ndukarorwo ndukaigirirwo na wenye matiotaga kurorana. Yes. Wanyita na ndugeciria ati that is the last one. No, iyo tio ya muthia. No, kou ni kuri yo ni yamenyekire ihinda riu ndweterere ndweterere. That's not the last one. No tondu Christianity is a business now. Yes. Na ni koretwo booming. Riu no ukiugiria atia na itonga iria ciekuo nicio nene. Yes. Na no akimenya wakigia bia no kota ukigonya hiare ni there ugutura urutithagio magongona. Kira gwakwa ruta gongona gakwanyu kanjethire wikianga atia kwanyu akagiciathire cia ikuruke unless mundu ri agaguthomithia how to walk with God. Yes. Ndio nake ni amenyaga urire ukamenya uguo ndukamubatara ringi no athama gwake ndukamubatara ringi nagitikira biacara yake kwaria ndukamubatara ringi ndukamubatara ringi. Yes. Na niki atanguthomithia how to walk with God. Yes. Na niki Ngai endaga Ngai ndara atiriri. Let me ask you, ona njigua Philip Kimani akiuria atiriri haha ona no oria riu ri
korwo na no gukuhe indo ri niki ingikuhe korwo no uhe Ngai kindu ungimuhe ki kwaria horo wa makiria gitari giake na indo ciothe ni ciaku kiria gitari giake niki ungimuhe ko akenagio riu ni magongona macio ri atirire ona ni arangibatara gukiheo ka mundu aheagwo kindu giake aca ai nduguka gwakwa gataũ he nyina wa mbũrũ adekiwa kosa kinya ndirakwa condition oya hiyo bana athiriri kana ciana ciakwa icio ci hau yes kiria ũngĩheo nĩ kĩrĩa gĩtarĩ gĩaku kĩu nĩkĩo mũndũ aheagwo no kĩrĩa gĩ gĩaku ndũngĩheo tondũ ti arĩ nĩ gĩaku koguo rĩ ndũrĩ hingo ũngĩnjĩra atĩ wĩ hau atĩ ũikarĩte atĩ ũrahaka Ngai nĩgetha gwĩkĩre maũndũ wanyita nĩ tũthomithĩtio ithomo itakoragwo ciĩ njega na rĩrĩa andũ makahingũka nĩgetha tũtige rĩrĩ mũndũ anyita Bibilia athomaga karaini tu agakũhenia nako nĩkĩo ũraigua mũndũ akiuga atĩrĩrĩ wanyitire mwana waku no kimutua ndurume ya igongona nigetha na niĩ njĩtĩkĩrĩke nduĩke mwana waku what is this now at we need so much no anyita nigetha wĩtĩkĩrĩke tigo gwathĩka tiri ũndũ ũngĩ yes no gũtũra kuithagio tĩri kinya ũrigagwo thĩna ũkoragwo wĩ na cioma bagi-inĩ na maĩ yaku kautithagio prado guo itiegagirwo guo ambararia moko ambararia orithiritie TV-inĩ ati kanitha ngĩndondie prado ingĩrĩtio kanitha-inĩ thĩinĩ tũke ũhutie wĩgwatĩre toria ũcio kana nĩ kũhutia ahutĩtie akĩgwatĩra kamũmirĩte kũmũmira amũmiragia mara na karamu na karamu na bairu kũmũmiria kũu ũtigatuĩke kĩndũ gĩatika soke okia kwĩrĩ ũhutie thiĩ na mbere na kũhutia tondũ ũkĩgwatĩra no nginya ũhũthĩre kokosity yes tondũ nake nĩ kohũthĩrĩte akũmiria ũkaigua wega na hau akũmiria ũtekũigua ruo na magongona kana andũ ciathire anga ciaikũrũkire agakĩ na tũtwaraga makarĩa tondũ mũndũ rĩu nĩ akĩigua nĩ indo ciake ciakinya kũu nĩ ciake no mũndũ angĩgũthomithia kwĩrĩ atĩrĩrĩ Ngai ndabatairio nĩ magongona ta ũrĩa abatairio nĩ kĩndũ gĩtagwo wathĩki ũrĩa kwĩrĩte thĩinĩ wa maathani make 10 rĩ nĩ ũhingagia tondũ angĩkorwo ndũhingagia macio no ũrute magongona maigana atĩa they are useless no anyita ona ũngĩruta magongona maigana atĩa and you are living in sin it is useless magongona macio gũtirĩ kũndũ mangĩthiĩ igongona rĩu rĩngĩkorwo rĩhana o rĩrĩa rĩarutĩtwo nĩ Kaini rĩtirĩ ũtiganu no rĩu gũtirĩ mũndũ ũgakwĩra ũguo akwĩre Ngai abatairio nĩ gwathĩka matikwĩra ona matiendaga kũhutia kũndũ kũu ko matihutagia ko mendaga kũhutia tu kũhutĩria harĩa ha mũtumia ũrĩa werirwo ndigithũ anga ethe na hoe nginya cia neighbor nĩgetha akwĩra nayo kahoe ndũyũrie mũtumia ũcio ekĩte na ikara maica mahana atĩ nĩgetha ũndũ ũcio ũgĩtuĩka atĩ nĩ wamũhapenĩra we are living in a world by the way maũndũ mothe by the nginya marĩa open rĩ monekaga nĩ moru marahakwo maguta nĩgetha mahenie monekane ta memega but ndĩrakwĩrithia atĩrĩrĩ haha kata and I think it was yesterday or the day before ndĩrakwĩrithia atĩrĩrĩ mũndũ ombĩtwo aikare thĩinĩ wa presence ya Ngai ũguo nĩguo mũndũ ombĩtwo ũguo nĩguo ombĩtwo na there is no a single day ũngĩnjĩra wĩ presence-inĩ ya Ngai when you are living in sin wanyita you are not na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ you malfunction tondũ mũndũ ekĩrirwo mĩhũmũ nĩ Ngai we mwene wanyita Ngai ndaigire reke kũgĩe aca akĩenda mĩmera ĩgĩe rĩ arĩirie tĩri nwanyita na gũkĩgĩa na relationship njega mũno gatagatĩ ka mĩtĩ na mĩmera na indo iria ingĩ tuonaga na kĩndũ gĩtagwo tĩri na nĩkĩo ndĩrakwĩrithia atĩrĩrĩ ũngĩmunya mũtĩ ũguo kuma tĩri-inĩ outright mũtĩ ũcio no gũkua wĩkaga atĩa ũkuaga ũngĩeheria thamaki na nyamũ iria cikaraga maĩ-inĩ ũmĩrute maĩ-inĩ outright hau nyamũ no ũkue kuaga nake mũndũ tondũ ombĩtwo aikare thĩinĩ wa wega-inĩ wa Ngai rĩ auma wega-inĩ wa Ngai nĩ gũkua akuaga nĩ gũkua akuaga na ti gũkua tũrĩa tugaga physically
no nĩ akuaga spiritually. Yes. Wanyita no rĩu rĩ tũgũikara o ũguo tondu mundu ndarenda gukwira wi muku spiritually ndakenda gukwira uguo tondu ndarenda gukamakama rucio tagakiroka kuu ndũngĩroka kuu ni no njoka gwaku njira ati ndi muku spiritually njoka unyone rucio atiriri atari kio itangĩkuonia biacara ya mitumba ũngĩkĩmenya kũrĩa mitumba yumaga thika ũkangĩngũrĩra rĩ wambia kwĩrehe Nairobi na niwe ngiroka already wambire waguoia wanjira ati ndoka moko matheri guti undu ndoka gwika tora kou Oikara ũkarigagwo atĩrĩrĩ no nĩ kũrĩ andũ maguũkire tene ũguo na marĩkia kũguũkĩrwo nĩ ndeto ici na makĩũhĩga rĩ they don't conform. Yes. Wanyita na rĩu maikaraga makĩorotagwo because you don't want to conform. Yes. Ndũrenda gũconform na maũndũ marĩa mekuo thaa ici no agakũrũmĩrĩra a multitude. Ũrenda gũconform na ũrĩa Ngai we mwene akwĩguũrĩirie we mwene tondũ nĩaigire atĩrĩrĩ maũndũ maya rĩ nĩ makahithwo imenyi na njũhĩga maguũrĩrio ciana iria nini. Yes. Wanyita rĩu nĩ kũrĩ Ngai ndaũparĩtaga in vacuum na gũtirĩ ũndũ wake kana kiugo gĩake kiumĩte thĩinĩ wa kanua gake gĩkahutia thĩ gĩcoke o ũguo aca. Yes. No rĩu here you are there ikarĩte ũhana no gũthĩna ũrathĩna ũkarigagwo ũrathĩnio nĩkĩ kanyita mbũri ĩmwe yaku ĩrĩa ĩtigarĩte tondũ nĩ ũrathĩna nĩ ũgathiĩ ũkaruta igongona and you are still living in sin. Ndũrĩ kĩndũ gĩacenjia no igongona waruta igongona mũhaka ũrĩa wacenjirie mũhaka ndũrĩ wacokia mũhaka ũcio na maũthamirio tukũ mwĩna mũkagu akũrũmĩire toci na kanua. Yes. We nawe wĩra ũrĩa warĩ mũnene warĩ wa gũthamia itoka ũcokeri wĩra waku. This is what is happening. Yes. We wĩra waku nĩ wagũthiĩ kũnyita mbũri atĩ no ũrathĩna. You are still living in sin as much as mũhaka ũcio ndũrĩ waũcokia ũgũtũra ũguo kĩndũ kĩu kĩa ũcio waire ũkĩgonya ũrĩ ona kĩo no nĩ ũranyita igongona rĩaku ũgatwarĩra atĩ watwarĩra Ngai. Ũkĩrĩ andũ moĩ na magũrie TV cia andũ maitirwo na nĩ moĩ na nĩ ũĩ TV o by the ũguo mĩroragĩra hau no korwo nginya mũhunjia wanyu akĩhunjagĩria gwĩkwĩra ũhutie ũrahutia TV waire kothe na mũtwe mwega autia TV waire na leo wambararia moko ũrorereirie TV ĩyo atĩ ũraturwo nĩ mũgongo na ũraturwo nĩ mũgongo nĩma no ũrahutia TV waire egekĩũru na andũ no kerwo atũme thabihu mbegũ watũma thabihu Katambe Kasonge Don't push back. Don't push back. Rorete kĩndũ gĩtagwo mahitaji maitũ makorwo tũkorwo tũkĩrĩ sawa. Yes. Tondũ ũhoro ũcio ningĩ wa kwĩrigwo na gũkoma rĩmwe tarĩ ũmũthĩ kuma rĩrĩa ũkĩrire wĩ harati yes atinda wĩ harati by the way handũ hothe ũkũigua ruo ũkahathikĩrĩria na waigua rũkũngũ na ũrĩa ũkũhingagĩrĩria maitho ũguo nĩgetha matikaingĩre kĩrĩa ũkuona indo cia mũthemba ũcio. But can you imagine wakoma ũkome rĩu wĩrigwo wĩ thĩngĩ rĩu ũingĩre thĩngĩ thĩ ũtamenyaga thĩ ũkoraga atĩ ona arĩa mũkwaragia nao na arĩa mũkuonanaga ona ndũmoĩ ndũcio nĩguo wamagenia mũno ndũmoĩ na nĩ mũkũrĩa story nao wega piũ na mũkabanga maũndũ kana ũgakorwo nginya mũcemanio-inĩ ũkĩmarĩria rĩrĩa kwĩrire mũndũ anjĩrire we kaingĩ na kaingĩ akoragwo na andũ aya nene
Hari iroto ingi traumatizing. No, you see. Yes. I think it is your subconscious now at work. Yes. So do I conscious yaku ne ekatia? Ni akoma. Ne aturia. Kona brain ni nyona no nginya inyihie riu kire tondu itikiri na wira ucio munene wa kuruta. Ndiri na wira iraruta. Ndiri na no igukiririe ungigituika thungi ni ekatia. Ni eyura. Brain yona yakoma ndikomaga completely. Asa. Ni ikara githikagiriria thungi. Ningiona ngoro ngenda kuhana te kwenda kohora ri. Ni ukuigua nigetha brain imire hindura huro ria kwagirire. Ni nigetha ndugagikue. Yes. Ndiro kuona. No riu ta imagine atiri waingira riu another world. Yes. Ega muruga njiri gatirota na mukana ciana. Dari arotara mutumia akarajiara ciake. Ni arotara andu angi. Arotara kiana hiki ake. Wajirire. Yuruga buthe bozio. Yes. Rewe icoke wone. You're in another world. Yes. Ona maundu maria ungituika ati no waririkana ri, you even don't know what to do with them. Yes. Thitiguo. Ndu yuri ungika namo. To tari ungikirota ukiuragwo ri. Na andu ni marota makiuragwo na hehu kwanjiria arotire nginya na ne arathirwo nginya agikua. Uraiga atera ni hokiriire hau. Agithii gutumbukana. Angiguire mwiri ni kuma uraima muoyo ni kuma urauma. Undu ria njui ni ati gutire kiroto urotaga no gatigirira lo akua pio no gikondo urakua. Gwiji ungikua pio riu atiri unduga. No wona ni wathie. In another world. Yes. Utarami understand. Tondu kwina andu oi na angi nduramenya. Nduramamenya. No urarota na mundu tari nginya wona. Can you imagine? Na urona mukiaria nake. Ndu wamuona. To kuona mukiaria nake. Yes. Ena nginya nguo. Yes. Ekirita wega biu. Ni mundu tari wona nduramumenya ona warikia gukira. You cannot tell who that was. Yes. Manyita. Na mukaria nake wega muno. Yetigu. Yes. Na agikorwo eu okorwo ti ngomi ukirota nginya na andu makuire to wacio onacio takoragwo ukimenya ri akone ngomi no ngomi icio akone makuite utamoi mundu ngirete akona ndarigita kuria story na tondu wi bururi-ini ucio tayari kungai ku ngai agutwarite akire kwari ugithire ku mutimuri agano Eti mori story. Yes. No eri atiriri ni ukimakorire. Ni marigi kweherera. Asa. Ani ukimakorire. Eti mukiambe mukiria story riu hau. Mugicoke mugitigane. Na kaingi iroto icio ndumenya uria mwatigana. Ndumenya kuria magia. Ndumenya kuria magia. We ogokira. Yes. Ringi nugukirio okirio keigua kindu kia muthemba ucio ngui igakoga. Ukahinduka tu. Ona igua mundu akwira ati na nyuma kiroto-ini kiuru muno. Yes. Ukariguo na no ahinduka. Na nuokira. It is them. Yes. You know they are allowed. Yes. So kiria agwo ni gwika ni kuhoya ngai ugikoma. Nigetha riri aria maroka ri matikakoma tu ri no mage na igwa mucera na mukundu akunduka gatake mata ugo kuruta mitugo miuru kuruta mitugo miuru o matukie na githigio mwagu kuhoya ugikoma tondu ona wahoya ati ndurirota ni ukurota no ira ngai atiriri akuyo hoti ucio wakurota gaki iroto itari cia kuhahura iroto njega ito gukira iroto njega iroto right here and there. Yes. Iroto itari na wasiwasi no iroto icia kurota nyina ngari akaigua kiuga kabuna ndera igua rakaigira kuraihu ri yagakoria karike atiriri ni ngomira mwirayo utwarithĩtie gũtwarithia tondũ ndũrĩ waigua mũndũ tarĩu ona kuma rĩa wambia kũrota rĩ aratakua arĩa ũkoretwo na ũrĩ wona ona ũmwe ũgũgwĩka ũru ona iroto-inĩ icio na magũtengeragia nĩa na nĩ andũ ũrona ndũramamenya biũ ndũramamenya nĩ arĩkũ acio maragũtengeria. Yes. Na nĩ ũrona nĩ mathiĩ nĩ matema ũcio nĩ matema ũcio ũngĩ rĩu we nĩwe marakinyĩra nĩwe tu ũtigarĩte rĩu we ũgacoka ũgĩthiĩ gwĩka atĩ ũgĩthiĩ gũgũtema magĩthiĩ gũgũtema ũgokĩra rĩu ũkera ngai ndũkwenda iroto cia mũthemba ũrĩkũ arehe andũ ma story yes mũkũrĩa story ũhoro ũcio ũgeka atĩa ũgathira hau
nikio rigwa ri utukuyu wothe ni ngurara ngiguthaitha ni ngurara ngikuhoya ni ngurara ngikuariria nigetha rucini maundu mageka atia makagera ona iroto-ini icio ikorwo maundu mesawa tiriri ogimarire na wi mundu munene ati ni ukurota ati ugithuguma handu kamutini ugathuguma uriri utwaragirwo inyathio yes mundu mugima athuguma uriri niki we ni kuroto-ini kwa inyathio agwetereire nigetha ukamba guthimwo nginya ngoro irahura atena ni guthuguma uthugumire uriri ukirota ni iroto tiwe utumia kwakwiraga atige kunywa nginya mai nginya cai ugikoma watwaro thibitari ugekirwo nginya nyamu ingimekera mundu haha hinya mundu uguo magacoka makwira ati na pressure yaku ni ta iguru hanini yes irabatara kumanenjwo na hindi ni uriri urathugumire na ni kurota urarotire mundu mugima ndarotaga iroto cia muthemba ucio aca no you don't iroto riu icio iria warotete tene na horo ucio gika atia ugithira iria warotaga mahinda macio ma tene na andu agima matiekaga atia matirotaga riu you have to ne wega ucokagiria ngai ngatho ugikoma especially kumwira ni ndiramenya wega ndirathie thingi to ya kwirigwo na ite gukorwo ngimenya ona uriri ndigũkorwo ngiutambura ngitiro ndigũkorwo ngimitambura ngai areke okorwo he andu megucera thiini wa meciria makwa macere andu mena credentials njega andu mugikorania nao mena track record bururi-ini ucio andu mena track record korora semania tiano utegeria na tuiu ira goiki haruruka-ini arabu kundu rathie kona ati agutengereria wakinya kiharuruka-ini wona kuri ukugwa na noi let me tell you rona iroto icio no cio cokaga ukona atungatiria ana guku guo magitikira advantage ni ukuigua mtungatiria iga ati Roho wa Mungu ananionyesha kuna mtu anasumbuliwa na ndoto hapa. Roho wa Mungu ananionyesha kuna mtu anasumbuliwa na ndoto. Amelala akiota akihujumiwa. Amelala akiota na mashetani. Amelala akiota akikimbizwa. Amelala akiota akitwangwa na kisu na visu, akidungwa na visu. Kemea. Kama uko hapa na umekuwa ukiota ndoto kama za aina hiyo, njoo hapa mbele tuombe na wewe. No tani warota kingatio na toyo. Njoo hapa tuombe na wewe. Ati wajere tabula yokete. Maita maigire wewe muharu. Jora toyo toyo tagare muharu. Rota cia kwako mapiu. Ita ngikuguna. Ciorota. Rĩu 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 mũndũ nĩ ambĩrĩria maũndũ macio by the way matiagaga. Aca. Ta imagine tari mũtungatĩri arũgamĩte harĩa akaiga, Roho wa Mungu ananionyesha ya kwamba Roho ananena na mimi. Nasema ya kwamba kuna mama ako hapa analia rohoni, moyoni mwake analia kwa sababu familia yake imesambaratika. No ugikorwo kanitha-ini kwagite mundu ta ucio, familia yake ni kuharagana iraharagana ageretie kumihuhiriria ni iremete tondu gathuri na kona meidire kaita gotatho ariga. Don't push